Good, thank you muno ũgĩthiĩ na mbere kwĩrorera tabarĩra Inooro rũcinĩ. Nĩ ithaa rĩa kerĩ rĩa kwaranĩria, ithaa rĩrĩa ngũrehagĩra atongoria, na ndona ndũmĩrĩri cianyu nyingĩ mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Irũngũ wa high tech, mũndũ ũgwĩtwo wa Karura ka Mũnyaka, mũkĩra Shiko Chepchumba nĩ wega na ndathiĩte, nĩ egũcoka atũinĩre na tũmũmenye makĩria. No ithaa rĩrĩ njĩtĩkĩria tũingĩre thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a, twambe twarie cia Murang'a tũguo twacimuramura, tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa itũũra rĩa Kangema. Kamau wa Kang'ethe, ndeto cia Murang'a ndangĩaria eika ũtekũmũteithĩrĩria na njĩra ya ciũria kana mawoni kũhĩtũkĩra namba yakwa ya SMS gũkũ studio ĩrĩa nĩ 22488. Oho ningĩ wa Kang'ethe cia Murang'a ndangĩaria atarĩ na atongoria kuma Murang'a, na nĩkĩo ngũreheire mheshimiwa wakiri Mũturi wa Kĩgano, nĩ wa kuma itũũra rĩa Kangema na nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo gũkũ mĩaka mĩingĩ. Nĩ egũtũhe cia Murang'a na tũcimenye wega. Kĩũria gĩaku kana maoni nĩ gĩũke namba yakwa SMS, nĩ ndakorwo ndagũtarĩria. Mheshimiwa, geithĩka na karibu sana. Ndageithĩka, Kang'ethe. Nĩguo. Ĩĩ, na nĩ ngũgeithia andũ a gĩcunjĩ gĩa Kangema, itũũra rĩa Kangema inene na constituency yothe na eroreri a Inooro Kenya o harĩa yakinya na thĩ yothe. Thank you mũno, karibu sana. Twaigua atĩ Murang'a kwĩna mũthiĩkano wa atongoria. Deputy President William Ruto oka Murang'a, mũramũtharana, kũmũtharana, kũhũrana icoka na gũthiĩkana nĩgetha mũndũ onekane nĩwe warehe deputy Murang'a. Ũngiuga atĩa hau, mũheci? Murang'a gũtirĩ atĩ na siasa nyingĩ kana ũgatuĩka atĩ andũ matirĩ na ũrũmwe, no gũtirĩ kũndũ kwagaga mũndũ ũmwe kana erĩ makwenda kuga ũhoro ũyũ nĩ wao. Ona ũngĩrora, ona rĩrĩa Kristo arĩ gũkũ, kũrĩ andũ metagwo Afarisai. Afarisai. Na nĩ mageragia mũno kuga nĩo moĩ Afarisai, aha. na ũthamaki wa igũrũ makaũtua wao, na hĩndĩ ĩyo nĩ magiragĩrĩria andũ angĩ matigatonye. Makoragwo no na Ũguo Murang'a kwĩna Afarisai. Rĩngĩ ĩĩ, kũrĩ ũguo, na ona nĩ gũkoragwo na gĩthũngũ kũrĩ hĩndĩ twĩtaga andũ court gestures na kunda ngũtũme. Kunda ngũtũme. Nĩ makoragwo aingĩ mũno Kunda ngũtũme. rĩrĩa tũgũkorwo tũgĩtongoria, na mũtongoria angĩaga kwĩmenyerera, andũ acio nĩo meragwo na mũthamaki arĩ njaga, matingĩmwĩra. Matingĩmwĩra. Rĩu niĩ no njaririe hakwa. Gũtirĩ hĩndĩ tũkoretwo na mũthotho na mũndũ o wothe. Na ũngĩrora mĩaka yakwa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩrĩ ya kũhoreria na kũiguithania andũ a Mũrang'a. No nĩkĩ gĩathire na mbere? No ta rĩu Juma ĩyo kwarĩ na harambĩ yarĩ kũndũ gwĩtagwo Keirathe, na yarĩ ya cukuru, no atongoria a cukuru ĩyo na nguga ona seneta wa Murang'a nĩ monekaga nĩ ũndũ mabangĩte Mũturi wa Kĩgano ndagakorwo ho. Na nĩwe mũmbunge wa itũũra rĩu. Ĩĩ, no ngiuga na nguga na gĩtĩo, ũcio warĩ ũkĩngu mũnene mũno, tondũ thĩinĩ wa thirikari gũtirĩ hĩndĩ president kana deputy president angĩũka itũũra atorĩtie mũjumbe wa kũu, makĩria angĩkorwo mũjumbe ũcio nĩ wa Jubilee. No wa kĩama gĩa president. Tondũ thirikari nĩ ya Jubilee na president nĩ wa Jubilee, na nĩyo gĩcunjĩ kĩu nĩ nithurĩtwo na Jubilee. Protocol ĩrauga mũmbunge wa itũũra akerwo. Akerwo. Rĩu we ndwerirwo? Rĩu niĩ ndierirwo. Haiya. No nĩ ndakĩiguĩte kwĩragwo nĩ andũ angĩ, kwĩragwo nĩ ajumbe angĩ, ona andũ kũu ngakĩigua. No ndũrerwo. Ndirerwo formally ũrĩa kwĩragwo, ona mĩbango ndieragwo, kinya county commissioner agakinya hĩndĩ ya gũthiĩ gũkĩrora kũrĩa deputy president ya gũka, no oria kũrĩa ndĩ, tondũ we nĩoĩ protocol, akahenio nĩ principal wa cukuru ĩyo atĩ nĩ anjĩrĩte iterĩtwo. Haiya. Rĩrĩa monire challenge nĩ ĩroka, maranjĩra aroka mũcemanio rũciũ, kwĩna mũcemanio wa cukuru kũbanga, na nĩkĩo na mũbangĩre Kang'ethe ũngĩokire ona nĩ ũngĩaconokire. Ona mũcemanio wa cibũ nĩ ũkoragwo na andũ aingĩ gũkĩra andũ arĩa marĩ kĩwanja kĩu. Tũhe ici rĩu korwo nĩ ndamenyithĩtio nĩkĩo ndoiga nĩ makĩigĩte. Ingĩetĩte andũ othe a constituency mobilize PMC yakwa itũra rĩothe gũke andũ aingĩ. Rĩamũkĩre mũgeni. Rĩamũkĩre mũgeni tondũ mũgeni angĩaga kwamũkĩrwo kwĩna andũ na ithuĩ ateti twendete kuona andũ nĩ akuona kũndũ kũu ti kwega nake. Rĩu ũrĩa gwagĩthire nĩ atĩ nĩguo deputy ndokire na nĩ njũĩ gĩtũmi kĩnene gĩa kwaga gũka. Na rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ kwaga gũka Kangema. Ĩĩ ndikĩũĩ rĩa mbere tondũ ona rĩo ndiakoretwo menyithĩtio no rĩrĩ we mwenyewe nĩ anjĩrire akĩnjũria kana nĩ njĩrĩtwo ngĩmwĩra ndiĩrĩtwo no ngĩmwĩra karibu. Ahũrĩra thimũ na ngĩmwĩra oke onakorwo ndiĩrĩtwo. Rĩu ndĩrakwĩra twathiĩ niĩ ndathiĩ nĩ acokire akiuga ndagũka na akiuga gũthiĩ Gaturi. Gĩtũmi onake nĩ arĩa andũ atũmaga mbere magagĩthiĩ makona gũtirĩ andũ na magatuĩria makona ũhoro ũcio nĩ wama wa gũkorwo mũjumbe wa kũu nderĩtwo. No twagĩthire na mbere kũruta mbeca na deputy nĩ atũmanire. O we nĩ wathire? Nĩ ndathire ndingĩaga gũthiĩ tondũ handũ hakĩrĩ andũ na nĩ gwakwa rĩ kaba ngũigĩre hau ndiĩtĩtwo. Ĩĩ nĩ wega hau nĩ wekire wega mũheci. Na nĩ ndamerire ndirerĩtwo no nĩ ndagĩũka. Nĩguo. Na gavana onake nderĩtwo. Haiya. Gavana wa Murang'a. Ĩĩ mheshimiwa wa Iria. Koguo nake nĩ anegenaga. Ĩĩ. No twakinyitanĩire na gavana nĩ warũgamĩrĩire deputy president no nĩ twarehire mũkana mũnene mũno atĩ andũ magerie mũno ona to Kangema nĩ kũndũ guothe akorwo nĩ Mount Kenya akorwo nĩ Ruto ũrendekana ndakae gwĩkĩrwo mũhuko wa mũndũ kana atuĩke nĩ wa mũndũ binafsi. Tũtikamũtunyane tondũ eka ũguo twatunyana rĩu tũgũtua Ruto ta mũthuri wĩna atumia aingĩ ũrĩa gwakoragwo na polygamy. Ũkonaga mũtumia arageria kũ outspace ũrĩa ũngĩ agĩtwara tũirio ũrĩa ũngĩ agĩcukaga ũrĩa ũngĩ gũkahana ũguo. Kana hihi tũcoke hĩndĩ ĩrĩa yarĩ ya KANU andũ mathimagwo na barometa no moloyo no gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Nĩ ũkũririkana Kamau akwa warĩ kuo hĩndĩ ya Sharif Nasir andũ metagwo Kariuki wa Cotara na KANU moto njirũ. Acio niĩ nĩ kũmaigua ndĩmaigua. Ĩĩ makaga ũguo ĩ mathiaga kwendia andũ arĩa angĩ. Kamau wa Kang'ethe ndendete Moi ũrĩa ũngĩ ahana ũna ũrĩa ũngĩ ahana ũna. Rĩu andũ ta Rubia mũndũ wĩna principles ciake na nĩwe ingĩenda kũrũmĩrĩra principles ta icio atĩ niĩ ndingĩtuĩka kunda ngũtũme wa mũndũ. Jona Ndara nĩ oke atũhe ũhoro tũmwĩke atĩa. Na ningĩ niĩ ndiathurirwo andũ a Kangema agenda yao ndĩarĩ ngeka ithurano cia 2022. Mathurire ndĩmatongorie maendeleo na development ya Kangema. Tũgacoka ho na ũmenye Kangema nĩ itũra inene. Rĩrĩa Uhuru athurirwo mbere ona atarĩ aroiga mũtigaire Michuki arũgamire itũra rĩtagwo Wanjerere akiuga gũkũ ngũmũria mũthure ũyũ Uhuru na Kenya ng'ima. Na ũhoro ũcio nĩ wahingire. Koguo andũ a Kangema nĩ andũ makoragwo mebangĩte mangĩtongorio wega. Thengio. Tareke tũcoke Juma tondũ deputy aga gũka Kĩairathe. Wagũta Kĩairathe? Kĩairathe. Ĩĩ. Nĩ acokire agĩthiĩ Gaturi. Ĩĩ. Akĩaga gũka Kangema agĩthiĩ Kĩharũ. Ĩĩ. Hau atĩa? Rĩu nĩ gũkuonia makĩria ngwĩciria nĩ rĩrĩa onire erirwo gũtirĩ na andũ thĩinĩ wa Kĩirathe. Gũtirĩ mũndũ wa mobilizĩte. Na Kamau wa Kang'ethe ũmenyere gũtiarĩ mĩbango rĩ kinya kametha karĩa kaigagĩrwo tũmaĩ gũtiarĩ gakariganĩra. Mũthenya ũcio na handũ ha gũthiĩ gwĩteithia nĩ ithuĩ twoigaga itwarwo ũtukũ nderwo Matiabangĩte. Rĩu ũngĩkĩrora mĩbango ta ĩyo rĩ, nĩ mĩbango ĩtarĩ coordinated na andũ ndikwenda kwaria ũru no nĩ andũ makonania akorwo mũndũ particular ũmwe ndarenda mũturi wa kĩgano etĩkĩre mũturi nĩwe wĩkũ nĩwe wĩkuo thaa icio gwakinya 2022 oke eke atĩa arũgame no ti ambĩrĩrie kũnenga magũrũ kana gũthũkia development ĩrĩa program wĩkũgweta 2022 maita maigana ũna mheshimiwa Mũturi wa Kĩgano. Maũndũ maya marekĩka Murang'a ma gũtharana Ruto, ma gũtunyana Deputy Ruto, ndona ũkiuga atĩ onake emenyerere no mamũthũkirie 2022 na njĩra ĩhana atĩa? Gũthiaga atĩrĩrĩ, thweri nĩ ciugaga kĩndũ kĩega nĩkĩo kĩendagia nĩguo kĩrĩa gĩtakwendekana gĩgathiĩ. No ũngĩtinda Kamau ngĩkwĩraga ng'ania nĩ ũkũĩ nĩ mwega, ng'ania nĩ ũyũ nĩ mwega, meciria maku nĩ makũnoga na rĩngĩ wĩcirie ĩ mũndũ ũcio ũngĩ ũtarerwo nĩ mwega rĩ tokorwo nĩ akĩrĩ mwega hihi ũngĩtinda ũkiuga no wega nĩ ũreke andũ metuĩre na ningĩ ndũkameherie raini ĩrĩa tũrĩ twerirwo nĩ Uhuru atĩ agenda itũ nĩ ya big four. Nĩguo tũngĩambĩrĩria gũthiĩ mwena wa siasa tũtingĩtuĩka andũ na nĩguo ndĩrenda andũ a Kangema matigeke tũtigatuĩkage atĩ tũrarĩa siasa kĩroko thaa 7 tũkarĩa siasa na hwainĩ siasa na mĩaka 5 tũtũre tũrĩ siasa-inĩ. Tokorwo nĩkĩo hihi mheshimiwa Kĩgano ũtonekanaga mĩcemanio-inĩ ya Deputy Ruto ta arĩa angĩ, tokorwo nĩkĩo hihi ũtarĩ timu ĩrĩa yetirwo anga ya Tangatanga. Rĩu timu ĩyo ndingĩhota. Ũngĩrora mĩaka yakwa nĩ ĩregete gũtinda ngĩrũmĩrĩra mũndũ tondũ niĩ ndirĩ ndikwenda kabaca ka mũndũ. Na ũngĩrora nĩkĩo mataragia ũhoro wa Uhuru tondũ Uhuru ndaheanaga kĩ kabaca tũbaca. Rĩu koguo mathiaga kũrĩa gwĩ gwĩ tũbaca no mĩaka yakwa nĩ ĩkĩrĩte kĩ kabaca nĩ ĩkĩrĩte kabaca kwenda kwendia Kangema tũbaca reke andũ tondũ andũ a gwakwa ti andũ akĩgu. Ũngĩrora Kamau Kang'ethe ithuĩ constituency yakwa nĩwe ĩtongoragia Kenya macani marĩa maingĩ. Nĩguo constituency yakwa nĩyo yumĩte andũ arĩa mahũraga biacara na moĩkaine thĩinĩ wa Nairobi na kũrĩa kũngĩ Kenya ng'ima ona nja Kenya ng'ima. Nĩguo constituency yakwa nĩyo yumĩte Equity bengi. Rĩu andũ acio rĩ makĩrĩ andũ akĩgu matangĩhota gwĩtuĩra no mahote kũmenya tũgũthiĩ Equity Bank kana tũgũthiĩ Family kana tũgũthiĩ Cooperative kana tũgũthiĩ KCB. Ti andũ a gũtinda makĩrwo gwakinya nĩ mageka atĩa no ũngĩtinda ndinde nĩ ngũmanogia. Rĩu we ndũrĩ mũndũ wa kabaca, ndũrĩ mũndũ ũtinda umĩte mũndũ thutha kwagĩa bata nĩ ngũthiĩ mũkĩaragia wa bebe cia 2022. Kabaca gaka kena ũgwati ũrĩkũ kũrĩ kũrĩ ithuĩ tũraria rũrũ tũraria tũrorete harĩa tũrakĩrwo? Ũngĩrora thirikari ya Uhuru no ũkorirwo ũthamĩte thirikari ya Uhuru tondũ thirikari ya Uhuru ĩrahũrana na kĩ na ufisadi. Hatirĩ ufisadi ũrĩa mũnene ũraigwo kambuni-inĩ tani gũkũheaga tũbeca nĩgetha ũgatuĩria ũgacenjia mwerekeo kana ũkageria kũgarũra na kũroga meciria ma andũ. Wega nĩ andũ matigwo metuĩre. Niĩ ndenda kura ciakwa ngathiĩ ngamakora. In effect kinya ũguo ndĩraria ũmũthĩ Ruto ndarĩ oiga atĩ nĩ akwenda president. Aca ũrĩ waigua kũndũ ndigwĩciria ndĩ ndaigua kũndũ oigĩte thurai. Nĩ andũ maroraga acio ndakwĩra makarora mĩario makarora we makamũrora ũthiũ makamũrora maũndũ make magacoka rĩu magagĩthiĩ makoiga nĩ ũndũ wa kabaca. Rĩu koguo nĩ tũkũgeria mũno twehere ũhoro ũcio wa kunda ngũtũme andũ a Kangema niĩ ndĩmaroretie maendeleo na ndĩmaroretie harĩ Uhuru. Uhuru atwĩra tũthure Ruto na merwo kahinda gaka nĩko gakinya na nĩ oigĩte gwakinya 2022 nĩ agetuĩra no nake angĩtuĩra tondũ nĩwe mũtongoria na ndathurirwo na agenda ya Uhuru ndingĩambĩrĩria gũtinda ngĩina ũhoro ndigĩte agenda 4 hau biga agenda 4 no mwaka tũcirutithie kĩ wĩra ngwenda andũ a Kangema mahũne magĩe na maĩ ma kũrĩma magĩe na maĩ ma kũnyua mongerere macani mao magũrũ wega maũndũ macio menderere na biacara. Nĩguo thengio ndũkuona mũrũgamo ũcio waku tarĩguo ũragiria deputy okage Kangema? Deputy nĩ mũrata wakwa na ndĩmũĩ kahinda kanene mũno. Many years ngoretwo ndĩ wakiri magĩcira thĩinĩ wa KANU, koguo nĩ mũndũ ũnjũĩ na wamenyire tene, koguo nake nĩ oĩ principles ciakwa na mũrũgamo wakwa. Right? Yes. Na ndiugĩte, ndirĩ ndoiga kũndũ atĩ ndikũmũthura, na ndirĩ ndoiga ndagathurwo, tondũ ũcio ndũkoragwo ũrĩ ũhoro wakwa wa gwĩciragia o mũthenya. No o ũndũ na ihinda rĩaguo. Ĩĩ, o ũndũ na ihinda rĩaguo. Marĩa ũreciria o mũthenya nĩ agenda 4. Ndĩreciria agenda 4. Ũgaciona atĩa? Ngacoka ngona igĩthiĩ kũhinga, ona akorwo hihi itigakorwo ihingĩte buru, no kaba kwambĩrĩria ũndũ, right, wĩna mwerekeo. Rĩu koguo akorwo nĩ andũ a Kangema magĩa na bara njega, right, nĩ makũhota gũtwara produce ciao, nĩ makũhũna, tondũ andũ mahũna hau nĩho wambagĩrĩria. Andũ kũmarora. Good health yumaga hau. Tũgĩcoka rĩu na good health na indo ta infrastructure nĩ inyitanĩte, magĩe na maĩ, njĩkĩrithie thitima kũrĩa ngũmatongoria, na ndĩna mwĩhoko tũngĩkorwo tũnyitanĩte, maũndũ maingĩ nĩ makũhinga, tondũ ta rĩu mwaka ũyũ nĩ hotete gũsecure, right, cukuru ya KMTC yakwo, na ngahota kũmonera eka 10 Kangema, na nĩ kwambĩrĩrio gwakwo na ihenya mũno. Na ũnyite atĩ KMTC yoka ĩrehaga population ya andũ ta 2,000, koguo face ya constituency nĩ gwĩka atĩa, nĩ gũkorwo ĩcenjetie. Na ningĩ arutwo acio gĩcunjĩ gĩa 30% kĩheagwo constituency ĩyo ĩna ĩrahosti cukuru. Nĩguo, thengio, thengio mũno mheshimiwa Ndero. Ngũgeithia mũno nĩ mheshimiwa Joseph Kiuna, arĩ mũmbunge wa kũrĩa Njoro, anjĩra ũraria ta athuri 10 na wĩika. Nĩ wega mũno. Nĩ wega mũno mheshimiwa Kiuna. Nĩ ndakena nĩ encouragement ĩyo, na nĩ ndĩraiguĩte ona mĩario yake, koguo nĩ ti mĩario mĩũru, na tũtikae gũtuo thũ nĩ andũ maratũtua thũ cia Ruto, tũtatuĩkĩte kĩ. Thũ. Tũrĩ arata. Tũrĩ arata, no Andũ makamũtua marenda thũ, tũtuĩke thũ nĩgetha hihi kabahaca geke atĩa? Kaibaimbe. Kaibaimbe. No rĩu rĩ, niĩ ndigũtharana kabahaca kau kao, koguo matige kũmakanĩria. Andũ a Kangema ti a gũtharana kabahaca, nĩ andũ methũkũmagĩra. Atĩrĩrĩ, ona mũndũ wa gũkũingĩrĩra no kũhĩtia mheshimiwa, na we ndũkĩrĩ mbara nĩ mũndũ. Ndirĩ na mbara na mũndũ. Rĩu he mũndũ ta Christine aranjĩra ngoria atĩrĩrĩ, kaĩ mwarimũ mũnene wa Kĩaira the arĩ na political interest? Rĩu rĩ, mũikarĩre wa mũndũ kana gũtuga kwa mũndũ kuonekanaga na ciĩko ciake na mĩario yake. Ũcio ngũtigĩra Christine etuĩre na eiyũrĩrie. Haya, thengio. Kangema kũratuĩka nĩ ĩmwe ya matũra marĩa manini marongoreirio kana morotetwo kũninwo tũrorete ithurano cia 2022. Ũngiuga atĩ hau na we nĩwe mũmbunge wa kũu, Kangema ĩgũthira hĩndĩ ya mũtiri wa kĩgano? Aca, ũguo nĩ ngwenda kwĩra andũ a Kangema, ndikuga tondũ ndikĩrĩ na hinya wothe, tondũ Ngai akĩrĩ na hinya na rĩngĩ thirikari ĩkĩrĩ hinya kũngĩra. Na no kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno ona thirikari-inĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo constitution, watho ũrĩa mũnene wa Kenya, nĩguo tũrũmagĩrĩra, nĩguo thirikari ĩrũmagĩrĩra. Na harĩ watho ũcio wa Tũthiĩ na mbere. Bũrũri wa Kenya, ũngĩthiĩ, mũndũ angĩthiĩ arore kĩbungo kĩa 89, nĩ kiugĩte gĩkindĩrĩte, tondũ kĩhũthĩrĩte kiugo shall. Shall ĩ ũrĩa yugaga thĩinĩ wa watho, yugaga rĩrĩa yahũthĩra kiugo shall, watho ugaga no mũhaka kũhinge na no mũhaka kũrũmĩrĩrwo. Ti kũrũmĩrĩrwo mahinda na mahinda, no mũhaka. Na ningĩ arĩa makũmenya kiugo shall nĩ atĩ ũndũ ũrĩa wĩrĩtwo nĩ ũrũmĩrĩire kiugo shall nĩ mandatory. Kĩbungo kĩa 89 gaturumo 1 kiugĩte atĩ Kenya nĩ ya constituency 290. Shall have, Kenya shall have 290 constituencies. Ũguo nĩ kuga gũtirĩ hĩndĩ Ingĩnyihanyihio kana ciongererwo. Na watho nĩ ũcokete ũgathiĩ na mbere ũkoiga kĩndũ kĩrĩa kĩngĩkwo nĩ IEBC kĩngĩcenjio ti constituency yeherio. Acha. Nĩyo ĩcenjio rĩtwa kana mĩhaka ĩcenjio. No ti constituency yũragwo. Rĩtwa kana ĩkwo atĩ kana mĩhaka. Na nĩ gũcokete gũkerwo ĩngĩcenjio angĩkorwo ratio ya andũ arĩa me constituency ĩyo matikinyĩte ratio ĩrĩa ĩiganĩire Kenya. Ta rĩu inyuĩ nĩ mũkinyĩte andũ Ta rĩu ithuĩ tũtikinyĩte. Ta rĩu ithuĩ tũtikinyĩte. Nĩ hĩndĩ tũrakinya andũ a Kangema, nĩ hĩndĩ tũrakinya andũ 100,000 tũtikinyĩte. Tũrĩ hau just near. Tũrĩ under 100,000. Na watho ugĩte makĩria. Watho wa ũrora ũngĩrora population ya Kenya ũgayanie na 290 constituencies. Yes. Igũka kĩndũ ta 170,000 170,000. Right? Hau ũguo. Nĩwakĩona tũrĩ thĩ mũno. Na watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie o ũcio kũiga no gũcenjio mĩhaka angĩkorwo ũngĩongerera 30% handũ hatagũkĩra kuongerera 30% kana kũnyihia. Kana kũnyihia. Right? Kana kũnyihia no ndũgeke atĩa, ĩyo nĩyo ratio. Rĩu ona ũngĩongerera ratio Kangema ndĩngĩka atĩa? Ndĩngĩkinya. Ona ũngĩongerera 30% ndĩngĩkinya. Right? Ndĩngĩkinya. Koguo rĩ, na ũgĩthiĩ ona gũcenjia rĩtwa no mũhaka ũrore ũrĩa constituency hana geographical features. Yes. Ũcoke ũrore historical history ya Kangema ĩngĩgatuĩka Kangema, na ũrore economy ya constituency. Right? Na ũrore cultural. Ta rĩu mũtingĩgucĩrio matũra mamwe kuma mwena mũtiakaine na Nyĩrĩ. Mũtingĩgucĩrio mwena ũyũ mwena ũyũ. Rĩngĩ tũtingĩgucĩrio. Nĩgetha mũkinyie andũ 100,000 rĩa kĩndũ. Rĩu no tũgucĩrio ũguo no gwĩkwo no kũnina Kangema ndĩngĩka atĩa? Ndĩngĩthira. No mũhaka ĩikare Kangema Mathioya ĩtũre constituency na iria ingĩkorwo irĩ constituency. Ũrĩa ingĩka no ciarĩ kĩndũ kĩmwe tene. Tene ciarĩ kĩndũ kĩmwe, ciarĩ kĩndũ kĩmwe. Nĩguo. Na no rĩu ndũngĩnina ĩmwe tiga ĩrĩa ĩngĩ. No ũthire ũkĩrengaga ũcitindatindĩke kana woe gĩcunjĩ kĩmwe wongerere kũ. Ta rĩu niĩ ngĩrora mũno na ndikwenda gwaka mbara na kũndũ kũngĩ, no nĩ ndĩrona mũno ta rĩu gĩcunjĩ gĩa Kĩharũ nĩkĩo kĩnene mũno thĩinĩ wa Murang'a. Rĩu gĩcunjĩ kĩu ta rĩu kĩu nokĩo kĩrĩa kĩnyitanĩte nakĩ tondũ Kĩharũ ĩnyitanĩte na Kangema. Matũra mamwe ma Kĩharũ maikio Kangema. Nĩ taguo rĩu ingĩona. Aya matũra mangĩ ma Kĩharũ maikio Mathioya. Maikio Mathioya rĩngĩ tondũ na Mathioya nao no nini. Hau nĩ ũracira, hau nĩũcirĩte. Ta rĩu niĩ ngĩũrio korwo nĩ niĩ ngũrio wendo wakwa ingĩenda korwo nĩ Kangema gĩcunjĩ kĩrĩa kĩ mwena wa rũgongo kĩnyitanĩte na kĩrĩma kĩa Aberdare kĩa Kĩharũ ũngĩthiĩ na njĩra ta ĩrĩa ĩtagwo nyoka nyoka. Ta rĩu ĩyo no ĩtuĩke mũhaka mwega mũno nĩgetha gĩcunjĩ kĩrĩa wodi ĩrĩa ĩtagwo Mũrarandia ĩikio Kangema. Ĩikio Kangema. Nĩ woni wakwa, ndikwenda kuga nĩ woni wa mũndũ ũngĩ nĩgetha hihi andũ a Kĩharũ matikae kuga nĩ ndĩragayanirie, no nĩ woni wakwa. Ta rĩu gĩcunjĩ kĩu no gĩke atĩa? No gĩtwarwo ũguo. Akorwo nĩ Gaturi hihi tũcokio Mathioya, nako gacunjĩ kangĩ hihi ka Mathioya goke kĩ kanini goke kahetagwo Mĩhũti, handũ hetagwo Mĩhũti hihi tondũ gatithiĩte na rũĩ. Rũĩ rwa Gondo rũgayanĩtie Kangema na Mathioya, no rwakinya handũ hetagwo Kenya Njerũ ningĩ mũhaka ũcio ĩkarĩo hau ũgacoka Mathioya. Ndwendekithĩtie ũru mheshimiwa. Nĩ tũgũkorwo tũgĩtarwo ica ikuhĩ na ndĩreciria andũ matarwo nĩguo mathabu mau mekagwo gũgũikara ũtona atĩa, ũngiuga atĩa hau? Andũ matarwo no njĩrire andũ a Kangema moke kwa ũingĩ nĩ makĩigua twĩ constituency nini mũno. Na mwĩ hatĩka-inĩ nĩgetha rĩu nĩ rĩrĩa tugaga atĩ nĩ hĩndĩ ya kahĩndĩ merũka nĩgetha rĩu mũke gwatua gũtaranwo mũndũ wa Kangema harĩa hothe arĩ oke atarĩrwo kũ tondũ watarĩrwo kũndũ kũngĩ ndũrateithia Kangema nĩgetha tũingaingĩhe tuonwo tondũ kũringana statistically tũrĩ andũ nĩ nini constituency kĩ andũ harĩ andũ mũrĩ anini na mwĩ mbia. Ũcio nĩguo ũndũ ũmwe ũrĩa Ũmakagia. Nĩ Ngai ũteithĩtie andũ acio, nĩ Ngai andũ acio matinindaga maũndũ maingĩ Kang'ethe. Aca, matikũnindi gũthiĩ kuonio kũrĩma. Aca. Mamenyire tene. Mamenyire tene, matikwenda kuonio kĩ. Wĩra wakwa nĩ mũnini mũno guica, nĩ andũ rĩngĩ matuĩkaga impatient. Wĩra nĩ mũnini mũno tondũ no kũmonereria hani, hingũra haha, thiĩ gwa thirikari, twarĩrĩria haha na njarie parliament. Thengio, he kiugo wathomithia kĩega mũno, njĩrĩga ũkĩigua tene, guca guca nĩ andũ. Guca, tiga nĩ andũ. Tiga nĩ andũ. Thengio mheshimiwa, ndenda tũthiĩ o kahora. Ihenya rĩa thuri nĩ kwengea. Mweri ũyũ nĩguo mũranina mwaka ũmwe kuma twamũthura, twĩ mweri wa ĩnana, na twaumĩrire thuraku thuraku andũ aingĩ mũno mũno, na twaumĩrire maita merĩ. Kĩaku twaumĩrire rita rĩmwe wĩ mũmbunge, gĩa president tũkiumĩra thabarĩ igĩrĩ. Rĩu thuraku thuraku nĩ iranegena, matirĩ marona kĩndũ gũkũ kwao. Mwaka nĩ wathira, yatigara mĩaka 4. Ta rĩu nguonaga maĩ ndemu, kwĩ ndemu ciarĩ ciakwo Murang'a, Nyĩrĩ na Kĩrĩnyaga, ciarĩ ihũthĩre mabirioni ma mbeca. Gwatuĩka atĩ tinga yokire yahutia rĩ, kabendera karekio harĩa atĩ rĩu wĩra wanjia rĩ, matinga makiuma mũgeni wa gĩtĩo thutha. Rĩu tũkwĩrahĩra kĩ ũtongoria wanyu, ũtongoria wa Jubilee, president agĩthiĩ kũrĩkia? Nĩ kwendaga rĩngĩ andũ matige gũthethũka, na patience nĩ ĩteithagia. Ndiroiga patience nene mũno, no kwanyũka kũingĩ rĩngĩ kwĩragwo nĩ gwĩkaga atĩa, nĩ kunaga gĩkwa ihatha. No rĩu ndiroiga meterere ũguo, no ta rĩu ingĩthiĩ kuonania rĩ maũndũ marĩa tũrambĩrĩria rĩ, wanyita barabara ta ĩyo ya nyoka nyoka ĩrakirwo rĩu, thirikari ĩkuo nĩguo ĩrarĩkire. Ũngĩthiĩ wone ta rĩu Kangĩma yothe nĩ ĩhotete kũgaĩrwo gĩcunjĩ, kana nĩ gĩkũgaĩrwo kĩa maĩ marĩa makũigana Kangĩma yothe, matagũtara marĩa mekuo, marĩa mekĩrĩtwo nĩ mĩcuki kana nĩ marĩa mekĩrĩtwo nĩ mũndũ ũngĩ. Kangĩma nĩ gũkorwo na maĩ marakinya birioni 4, na tenda ĩkũhingũrwo, ĩkahingũrwo mweri 6. Mweri ũyũ tũrĩ. Mweri ũyũ tũrĩ. Nĩ international tenda. Na ũnyite atĩ kĩndũ ta maĩ matiũkaga kĩrĩa o rĩrĩa waiga makambĩrĩria gwĩkĩrwo, marĩ njĩra ĩrĩa mekĩragwo nakĩ na njĩra cia maĩ, waves nĩ cithondekagwo. Ta rĩu ngĩkũhe example, nyoka nyoka ĩyo kana harĩa mũthaiga ũrona hena miungu, kũ-plan na kũ-design bara ĩyo ya design-ĩtwo hĩndĩ ya Kenyatta, ndĩna design hĩndĩ ya Kibaki. Kibaki nĩ kũ-implement, no design ciekirwo kĩ hĩndĩ ya Kenyatta. Rĩu no Ngai nĩ agĩteithĩtie akorwo nĩ Kangĩma, maĩ nĩ ma-design-ĩtwo mena phase igĩrĩ. Kahũti 2 ĩkwambĩrĩria handũ hetagwo mũico wa raha, igũrũ wa harĩa mĩcuki yambĩrĩirie. Andũ a Kangĩma nĩ moĩ hau, nĩ maiguaga hau, nĩ tuthũ. Ndĩcera hau. Nĩ ũgathiĩ mũico wa raha. Heragwo mũico wa raha tondũ nĩguo rĩu watonya kwa Njogu, watonya kũrĩa gĩthaka. Rĩu nĩho Aberdare. Na andũ nĩ ngũcokeria andũ a Kangĩma mũno gĩtĩo tondũ nĩ maigĩte mũtitũ witũ wega, gũtirĩ haro ta cia mau, right? Ona rĩrĩa njogu ciĩrĩgĩte kumĩra nĩ ndamerire matikae cietererwo icokio, itiatemengirwo kana ikĩgayanwo. Rĩu maĩ marambĩrĩria hau ma Kahũti 2, makĩrwo maĩ maingĩ igũrũ wa harĩa mĩcuki ategete maĩ, mategwo mathiĩ mambĩrĩrie Kanyenya-inĩ, mathiĩ na mũrĩmo wa Wĩthaga, maikũrũke kwa Matiba, mathiĩ kũndũ gwĩtagwo Gĩkandu na Wangũ. Maya mangĩ macoke mũberethi ũrĩa ũngĩ mũnene intake ĩthiĩ ĩnyitĩte gĩcunjĩ kĩa Mũgũrũ yothe, wodi ya Mũgũrũ. Mũgũrũ nĩ Iyĩgo na Mũgũrũ. Marĩa mangĩ phase ĩyo ĩngĩ yambĩrĩrie handũ hetagwo Hembe. Hembe nĩ Gondo rũgongo, moke manyitĩte Njũmbĩ constituency ya Mathio ya mwena ũmwe, macoke manyite Rwathia na Kĩhoya. Icio nĩ ridges marĩkie maĩ meke atĩa, maĩ macio funding ya maĩ macio rĩu baranja. Thengio, thengio mũno. Rĩu wakorwo kenjio nyongerere kĩndũ kĩngĩ, thitima nĩ njũĩ tũkĩrĩkia mwaka ũyũ tũrathiĩ, ndikuona Ngai ateithĩtie handũ kangĩ mahata gũkorwo na thitima. Ũrĩa ciambĩrĩirie kũplanwo na gwĩkĩrwo na transformer. Thank you. Turorete kurikia Rabani kuma Gatangara njira Kamau geithia Muturi wa Kigano muno no mwire ni wa nguvu ndakuaga ngoro kugeria utongoria kuma 1974 ni Ngai umuhete mweke. He is my role model. Buru kuma Kangema ask Muturi Kigano what he is doing to achieve agenda ciake na ngwiciria ni ataririe kuma hindi ria okire murahura hawkers amacani niki. Uyu ni Njuguna kuma Kangema tambe ucokie kiu ati mutirenda kuona hoka macani mukohoro. Riu turaiga atiriri ti Muturi wa Kigano utarenda kumona ni thirikari itarenda ki kumona no riu uria kwendaga undu wothe ungirehe kiundu ni kwariririo waragiririo. Reason come, we reason together. Andu acio rira tu ni ndiracemanĩtie nao hawkers guthiaga ati macani makiambĩrĩrio Kenya kana economy ya macani yambirwo ni kindu gitagwo KTDA na nä ituĩkĩte a success story thĩinĩ wa Commonwealth yothe. Na rĩu mwena ũyũ ũngĩ magacoka nĩ ũndũ wa itũmi ndiganu andũ amwe makahĩtania na KTDA na makambĩrĩria kuga nĩ makwenda free market ya kwendia kũrĩa magwĩka atĩa. No rĩrĩa haroka akorwo nĩ free market ĩyo nĩ ĩrathiĩ tondũ ti onakorwo ĩna association, right? Nĩ ĩgũthiĩ rĩngĩ kaingĩrĩrwo nĩ ũkora. Akorwo nĩ mũndũ wandĩkĩte ta rĩu andũ a Kangema aingĩ makoragwo marĩ absentee owners, landlords. Ũtigĩte mũndũ gwaku akũroragĩra macani magoka Nairobi, akorwo nĩ mweri akarĩhagwo nawe ũkaheo bonus. Rĩu andũ acio rĩrĩa ũrĩa mekaga magũtuĩra macani Kamau wa Kang'ethe angĩ akendia na rĩngĩ akahitha kũu tondũ free market ĩyo rĩ handũ ha gũtua tũthangũ twĩrĩ rĩ ĩgatua mana nigetha akona rĩu makarwo kũu gatagatĩ gwacoka gũkwo na makonio ũtukũ makathiĩ rĩu kwĩna ũici nĩkĩ rĩu ona hawking kana andũ acio maroiga rĩngĩ ti njĩra njũru kono no mahote gũ control discipline na gũtige ũici ũici ũtiganwo naguo na ningĩ maranĩrie rĩu nĩ ndĩracemanirie nao ta rĩu Jumatatũ na ndĩramaĩra gũtirĩ wanda na wa mũgongo. KTDA nĩ yakwa na inyuĩ mũrĩ akwa. Rĩu ũrĩa mũkwenda ndĩrenda mũikare thĩ KTDA maikare haha na inyuĩ mũikare haha twaranĩrie tũcire. Rĩu nĩ mũbango nĩ mũcemanio ndĩramabanga. Aya ndĩna ciũria ingĩ igĩrĩ cia mũico tũrĩkie. Barabara ya kuma Kenya Njerũ gũcoka Kayũ mĩgũnda nĩ yahutirio barabara ĩyo ĩgĩkĩrwo rami na tũkĩrwo twĩyandĩkithie. Please tũrĩrie rĩrĩa tũkarĩhwo. Ũyũ nĩ mũndũ wa Kangema no aikaraga Naikuru. Nĩeka wega ti ũndũ ndĩroĩ na angĩkĩnyona angĩũka wabici yakwa tondũ ithiaga kuo Jumatatũ ingĩheo ũhoro ũcio rĩ ndigũkĩmenya kũrĩa ngwambĩrĩria. Nĩguo thengiũ mũno. Ndirona wĩna mbara nyingĩ mũno Mheshimiwa Muturi wa Kigano gũkũ kwa SMS no andũ marakwĩra ũkinyĩre hau ũkinyĩire. He mũini twendete mũno Joseph Kamaru ainaga ngogoyo na nĩ wa kuma kwaku Kangema nĩ akoretwo atekũigua wega ndiũ ngiuga atĩa hau. Nĩma Kamaru ndakoretwo akĩigua wega na rĩrĩa niĩ ndamenyire kĩndũ ta ciumia igĩrĩ thiru twĩna mũheshimiwa Maina wa Kamanda na ũngĩ wĩtagwo Alice Wahome. Yes. Na nĩ nderĩte niĩ nĩ ndarĩ na cards ya kwĩra ajumbe othe a Murang'a ngĩmera no kwa njĩra ingĩ marĩ shughuli ingĩ matiokire ngwĩciria marĩ kwa Ruto mũthenya ũcio nĩ metĩtwo nĩ gwetanĩtwo atĩ nĩ andũ akiraji matwaragwo no na nĩ maheire apology. Ngĩthiĩ nĩ ndanyitire apology kwĩ mũndũ ta mama county nĩ aheanĩte apology. Twathiĩ nĩ ndakorire Kamaru. Kamaru ti atĩ nĩ mũrwaru mũno tondũ meciria nĩ mega no mũgongo wĩna thĩna nĩguo wĩna thĩna nĩegũteithĩka. Na bata wakwa ũrĩa mũnene rĩ warĩ ũhoro ũcio ũnyitwo nĩ media ũ expose nigetha akorwo nĩ mũnene itarahota kũmũkinyĩra one atĩ nĩ gĩconoko kĩnene mũno mũndũ ta ũcio ũteithĩtie kaca ya Gĩkũyũ arĩ maestro ũrĩa tugaga gũkorwo nĩ ararekererio na nĩma ũhoro ũcio nĩ warutire wĩra. Media ya expose Kamaru president mũthenya ũyũ ũngĩ oigire tũtware Kamaru thibitarĩ na rĩu akĩrĩ thibitarĩ. Thengiũ mũno. Kamaru nĩ mũndũ nyendete mũno nĩ wa nyĩmbo iria njĩtaga cia ngogoyo thakaga mũthenya wa kiumia kwa radio. Wa mũico Mheshimiwa, you are right, what is campaigning for 2022 is ya Ngai. Reverend Mathenge akiwa Kawes 2022 nĩ ya Ngai nĩguo Reverend Mathenge aroiga ũhoro wa 2022 kũwaria rĩu nĩ kũhĩtia. Ugo ũhoro mheshimiwa. Nguga atĩrĩrĩ, andũ manyite mbaru matige gũtuĩka impatient ona ũrĩa ũtathurire kahinda gaka tondũ KMTC yoka ndĩkwĩrwo ũyũ nĩ wathuraga kĩgano kana ũyũ nĩ wathuraga ng'ania, nĩgetha tuonere ciana citũ mathomo. Rĩu koguo akorwo nĩ KMTC, akorwo nĩ maĩ macio nyitwo mbaru, akorwo nĩ thitima nyitwo mbaru, mbeca cia barabara cioima tondũ kũrarĩ na mbura na gwitũ nĩ kwagĩire mbura nĩ njega no ningĩ nĩ banga wa mĩena ĩrĩ tondũ gwitũ kwarĩ matuĩka. Tũteithanie, nĩ ndĩrateithĩrĩria andũ acio nĩgetha mateithio resettlement. Koguo tũnyitane nĩgetha twĩke maũndũ macio ti ma kĩgano, ti ma kang'ata, ti ma mũndũ ũrĩa ũngĩ, nĩ ma gũkũria Kangema. Nĩ maũndũ ma andũ a Kangema. Thengiũ mũno. Wega. Ndĩgwĩta o rĩngĩ. Na mũgĩtige ũhoro ũcio wa gũthiĩ kana. Gũtirĩ na gũthiĩ kana. Ngwĩciria nĩ mũthĩ ũngĩona mũthuri arĩ ho rĩ, ũhoro ũcio nĩ ũgwĩka atĩa? Nĩ ũkũrorwo wega. Thengiũ wakiri mheshimiwa Mũturi wa Kĩgano ambe horere oro hau nĩ mũmbunge wa itũra rĩa Kangema kuma kũrĩa Murang'a County. Shiko Chepchumba ũkorwo tũinĩre na tũkũmenya makĩria. Thutha ũcio Njoroge wa Gĩthĩnji okorwo akĩaria ũhoro wa iganda na egũkorwo na kijana umĩte oro kũrĩa rũgongo twamũkorire kũrĩa Nyahururu hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩga kuo tũgĩcokia ngatho cia Inooro FM cia mĩaka 15 ethondekeire itinga rĩake we mwenyewe na cuma cia gwetherera. Nĩwe megũkorwo menake tũkĩhe andũ ethĩ mwĩhoko. Nĩ tũgũcokera tabarĩra ĩno thaa 8 nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ti ta gũkũ kumagwo. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na ngwenda gũgũtiga na SMS ĩ haha ndatũmĩrwo. SMS ĩno ndatũmĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gathito. Gathito nĩ wa kuma Mang'u, Kiambu County. Anjĩra ũtangĩhũna ũkĩgaya ndũngĩhũna ũgĩcũna.